Amen. Karibu sana. Asanti sana. Riu muthikiriria kana mwirori wa Kameme TV kiroko kia muthenya wa umuthi kigongona giki tuharirio gya kumatha Ngai. Ngoro yaku na ngoro yakwa ni haririirio ni Ngai na ni kuri na kiugo giki mwathani rucini wa muthenya wa umuthi aratwariria. Nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgerete mathĩna-inĩ na tũkoretwo tũgerete maũndũ-inĩ na maũndũ maya magatũma ngoro citũ ciname na tũkona o ũhoro ũyũ tũthiĩte na mbere na kwĩhoka Ngai kũrĩ arĩa tũmũmenyete na tũkamwĩhoka maũndũ maitũ ta matarathiĩ wega. No rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kiugo gĩkĩ Ngai aharĩrĩirie nakĩo kiugo gĩkĩ rĩ nĩkĩo rũcinĩ wa mũthenya wa mũthenya tũgayane nĩgetha kĩũria kĩu ũkoretwo nakĩo ngoro-inĩ yaku na thaa ingĩ ũkona maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩtanya ona ũhonokete no kerĩgĩrĩra Ngai ta matarathiĩ wega. Rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ icokio ria ngoro yo yaku gwekoretwo ikihoya na kainama nega complain nigetha ngwire atiriri ati kiugo kia Ngai ni kiama na giticenjagia tondu kiuga thiini wa ibuku ria Ahibirania 14:12 kiugo yake ki muoyo na kio nikiri na ugitabanga uria utemaga kwiri so kiugo giki tondu ki muoyo na nikiratura ri nikio kirariria ngoro citu rucini rwa muthenya wa umuthi we uhurukite nyumba-ini yaku haria uratwirorera orona kana ukihariria guthie nyumba-ini ya Ngai reke twambe tugayane kiugo giki tondu Ngai ni atwe nabathi ino thiini wa Ayubu kiuga atiriri ati minyamaro ri nayo ndiumaga na thi kana ta rukungu uria rukungu rumbuka rukauma thi no minyamaro kana mathina maria tugeragira ri kiugo kia Ngai ni giatwira thiini wa ibuku ria Ayubu 6 kamuraini ka 7 ati mundu ni aciaragwo namo na maundu maya ri magakorwo ni mathia magikuraga mundu akinyamarikaga tondu muturire wa mundu wihuritwo ni mathina na minyamariko riu ni ndiragwira atiriri uhoro wa hali no koretwo kigerera ri ya kunyamarika kwa meciria ni tondu wa muturire waku ri okoretwo kwamite kana uria wiki yo irakoretwo ina challenge ditu kana kiumia giki uria gikoretwo kirari na maundu marakoretwo mainamite ndiragwira atiriri uhoro wa maundu macio koretwo kigerera ri no maundu maria makoretwo me ma kawaida tondu kiugo kia atiriri ati minyamariko ndiumaga nathi na toria kiugo kia Ngai kiuga thiini wa ibuku ria Ahibirania wa mbere igiri Ahibirania wa mbere 10:13 ati namo magerio maria matukagira no maria ma kawaida maria manakora andu so riu nayo minyamariko ya gukorwo wi murwaru minyamariko ya gukorwo nduri na mbeca minyamariko ya kumenwo minyamariko ya kuonerwo minyamariko na ya gutunywo minyamariko eno ri kiugo kia Ngai kiuga ndiumaga na rukongo-ini no mundu ni aciaragwo ena minyamariko eno na minyamariko eno ri igakorwo igituthondeka na uhoro wa guthii na mbere tukihokaga Ngai kuri aria makinyiriirio uhoro wa umenyo ucio wa kumenya ati matuini ni kuri Ngai ucio watumbire nacio riothe metikitie nacio onao matetikitie o makaumbura Jesu ni mwathani ni moyo ni kuri Ngai riu minyamariko kana maundu maria ukoretwo ukigera ri matire nja yaku me thiini waku tondu kiugo kia Ngai kiuga ati kiugaga o uguo thiini wa ibuku ria Akorintho wa mbere 10:13 ati magerio maria matukoraga no ma kawaida riu ni ndagwire atiriri hari no ukoretwo ukigerera ri no ya kawaida kwaga mbeca ni gwa kawaida kuigua mwiri utakuigua wega no gwa kawaida gukorwo ni ukiriirwo wira-ini no gwa kawaida gutunywo kindu giaku no gwa kawaida tondu ni kuri andu angi managerera maundu maya o mbere yaku we ihinda riri ukoretwo ukigerera minyamariko eno ritakinyite no ni ndiragwire atiriri kiugo kia Ngai giatwira atia thiini wa muraini wake wa 8 giatwira atiriri korwo ni nie we ingietha Ngai ndimunengere kesi yakwa tondu ni ekaga maundu manene aihuritwo ni utugi riu minyamariko hindi ya yoka ri mahinda mangi otoguo kesi atutongoria atwira atiriri ni tuthiaga tukeitururira kuri andu aria matari na kiugo matari no teithio witu tondu onake mundu gwitwo Ayubu agitwandikira ibuku riri ni kuri hindi akoretwo na minyamariko ya mwiri ni tuyu uhoro ucio na agithinika muno na wara atari mari akia hakuhiri makimira maundu maya wikite ri kana thina uria ukoretwo wina guo ri we ni uhitanitie na Ngai na maundu maya ukoretwo ukigerera ni muranitwo na Ngai ona kinya mutumia wa Ayubu we mwenyewe hinda ria minyamariko ya afya kinya ri ni amwirire maundu maya ni matuikire too much riu ndukirume Ngai nigetha ugikue maundu maya makweherere na riu ni tondu wa gukorwo ageraga minyamariko-ini gutari mundu ungiahotire kumwerewa na riu hinda ringi ni tugeraga minyamariko-ini gutari hindi andu mangihota gutwerewa na hindi twagera minyamariko-ini ino ri tukagia no horo wa gucia maundu maitu na andu aria matangituteithia otoguo ukoretwo ukigera minyamariko-ini ugakora arata aku no kamera maundu maria ukoretwo ukigera na ngiwi na kwirigirira kunene ni meguguteithia nigetha ume munyamariko-ini uyu wa thiri no ugakora mundu ucio wa muhe thina waku kana we iturura kuri we no ndari no teithio waku ungi ugakora ni urerigirira tondu opposition iria akoretwo enayo ona wira-ini kana ona uhoro wa thirikari ni mundu ungihota gukuingirithia kawira kana ni mundu ungihota gukurugamirira na mbeca
mbeca nigetha wone ona capital ya gukiambiriria biashara tondu wina minyamariko uragerera ugakora mundu ucio no wamwira no tondu ni murata waku ri akaga gukorwo ena murigo tondu mundu uyu timuhe murigo ni Ngai hindi uragerera minyamariko ya kugerio ri ukoragwo kigerera wi wiki na riu igeranio riri riukaga nigetha uhote kwihanda na kurugama otogu kiwa kia Ngai gitwiraga thiini wa ibuku ria Jakubu inya ati tukene hindi tukugerio tondu twarikia kugerio ri ni tukumira mwena ungi twina uhotani na ni tukuhumbwo thumbi cia riri riu kigeranio giki ri no kigeranio gia kawaida kiria gigukire na kio kiugo kia Ngai kiuga atia korwo ni nie we minyamariko eno ri ndingithie guciana mundu tondu mundu no ndimwire na korwo atari na murigo ni ndenda kwariria mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uratwirorera wi guku bururi-ini kana ona wi nja ya bururi ngwire atiriri ati minyamariko na mathina maya ri mundu aciaragwo namo no arikia kumenya maundu maya no Ngai ungikwehereria ugathie na mbere na kumwihoka no kamwira atiriri we nowe mwihoko wa ngoro yakwa na nikio Ayubu aratwira atiriri thiini wa ibuku ria Ayubu icio iyo ithano muraini wa 8 korwo ni nie weri ingitwara kesi yakwa kwi Ngai ingitwara minyamariko yakwa kwi Ngai tondu ucio wonagira hitho-ini ni owe maundu maria ukoretwo ukigerera ni owe maithori maria wi namo na ni owe muritu maria wi ukoretwo wi namo ni owe uguo ukoretwo utari na school fees na ciana iria cokire cukuru so ni urerigirira o kahinda kanini mwana no waigatwo angi ciana ciao cie micii na matiri marona ihinda ria matiri marona mbeca cia kumacokia cukuru ni tondu wa minyamariko na cio ciana ingi ni cirĩ na uhoro wa kioneki kiao gutinuka na makona aciari ao ni manyamarikire na matiri no hoti wa kumatwara cukuru ndira ngwire atiriri maundu maya no makawaida no wona wa matwara kwi Ngai we iturura kwi Ngai Ngai ni ekuigwa kesi yaku muraini wa kenda watwira atiriri we ekaga maundu manene aihuritwo ni utugi tondu ni atuwi na maritwa maitu naguo ndangireka tugerio na maundu maria tutangihota gwitiria rucini rwa muthenya wa umuthi ndirenda ngwire atiriri ni kuri na murango ahingurite we iturure kuri we go complain goko koretwo gi complain goko ni tondu koretwo wonete ugite no umenyo wa gutwara complain yaku he Ngai no warikia gutwara complain yaku he Ngai nake ni ekuigwa kesi yaku ni ekumisolve we ukoretwo na thina wa mucii ni tondu wa muthuri gugutiganiria mirigo yothe ni tondu muthuri ni aumagarire ni tondu akoragwo e muriu ndari undu no mwe endaga gukorwo akimenya wa mucii go complain gwakorwo ni kunene uga complain ra aciari ake uga complain ra aciari aku no nduri wagia na nabathi ya gutwara complain no kwi Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi ndiragwira atiriri go complain gwaku kana munyamariko waku ri tatwara he Ngai we iturure tondu ucio niwe wonagira hitho-ini na niwe wikire uragerera na ndangireka maundu maya makunine we ukoretwo wina thiri munene na riu nginya ona ni ukoretwo ugitigira ni tondu indo ciaku iria wina cio kana kanyamu karia wetigeirie no goke gatahwo ni tondu ni ukoretwo wina thiri ukoretwo ugitetera no ga complain andu anyu ona arata aku nigetha maguteithie makurute munyamariko-ini uyu no gutire mundu urahota guguteithia tondu andu aya ri no andu tawe na tiahe murigo ni Ngai mundu uria uteithagia mundu ni mundu uria wa complain mundu uria uteithikaga ni mundu uria wa complain na agacoka gatwara murigo wake kwi Ngai nake Ngai akanengera mundu murigo riu haria turagira ni tondu tutikoragwo tunengerete Ngai murigo tukoragwo tugi complain tukauga Ngai ni tutiganeirie ona ndungituririkana tutire na thaa cia kumumenyithia mabataro kana mathina maitu no ithui no go complain rucini rwa muthenya wa umuthi haria nja ndirenda nguhe we ukoretwo kiuria ciuria ici niki maundu maya makoretwo magithiuka Ngai ukiriku rucini ruru wega ndirenda ngwire atiriri kiugo kia Ngai giatura ekaga maundu manene aihuritwo ni utugi muraini wake wa kenda na wona watwara kesi yaku kuri we ni egutwika wa kumisolve we ukoretwo na kesi ya thibitari Ngai no ekuingirira tiga gukorwo getha ndagitari ni uriku ngihota guguthondeka na ndagitari uria ungihota kuhuthira mbeca nyingi ona kana wina mbeca no ri complain yaku yohoni uri ndikuma gukorwo kwi ndagitari ucio ikuma kwi Ngai ndagitari no umenyo hetwo ni Ngai no uhonania umaga kwi Ngai kesi no tamitware mbere ya Ngai aratwire thiini ibuku ria Matthew 7 raini wa 7 hoyai ni mukuheo kiria tukoretwo tunyihanyihiirwo ni uhoro wa kuhoya tondu tutikoretwo tukihoya tukoretwo tukiaria na tuka complain maundu no ahingurite murango akauga ta hoyai na ni mukuheo muringaringe murango ni mukuhingurirwo mumathe ni mukuona uhoro uyu wa go complain ni ukoretwo wi muingi miturire-ini itu tondu tukoretwo tukiona Ngai tata koretwo agituviva na tukamwira niki Ngai utara understand ngoretwo ndi mwega na ngarugama na njira njega ona mithire yakwa ni koretwo i mwega ni ndihana tangania tondu ucio ni akoretwo ena maundu ungihota kumutarira na kumwaccuse mbere ya Ngai no ni atiriri we ukoretwo ona uhoro wa go complain na riu tugi complain na maundu ma tutwarire arata ituri no toria Job na kia complain no toria arata no toria nake Job ari na arata aya mamwirire atiriri uri we maundu maku ni mahitanite muno tondu nginya ni muranitwo ni Ngai kiria uragerera gutire mundu ungihota kumenya no Ngai peke yake rucini
rwa muthenya wa umuthi tagia na thiri ino kesi yaku mitwarehe Ngai ucio wonagira hitho-ini ni egugucokeria wazi tondu uraiga atiriri ciraniro ciake nacio ni na amina nawe aturage mwihokeku ithui no twage kwihokeka nowe akoragwo mwihokeku rucini rwa muthenya wa umuthi reke kwihokeka gwaku gukorwo gukinyitana no horo ucio wa kwihoka Ngai we wiki tondu niwe mwihoko giuke Ngai atwira atia we ekaga maundu manene aihuritwo ni utugi riu muraini wa 18 o ibuku-ini riu ria Job arauga atiriri we nioe kuguraria na nioe kuhonia no ukorwo we hau ni urasaba nguraro ya biashara nguraro ya wira nguraro ya kihonoko no karigwa atiri maundu maya magikikari Ngai urakiriku niki uratumire maundu maya makinyanire niki uratumire undu wikike we Ngai ikarire giti-ini kia unene na ndacenjagia maundu ni mokaga nigetha matucenjie na tuhote guthii na mbere kwihoka Ngai na rucini rwa muthenya wa umuthi ndirenda gucokerie icokio riu riaku ria uhoro cio wa complain tiga complain reke ngoro yaku ithii na mbere na kwihoka Ngai arauga atia we aguraragia na agacoka akahonia riu nguraro yo ugurarite wona waneana kesi yaku kuriwe ni ekuhonia mucii waku ni ekuhonia ciana ciaku ni ekuhonia biashara yaku ni egukuhonia kiroho ona uraigwa ni ugwite no kaigua withi tondu ni ugereire maundu maritu kinyo kaigua we mwenyewe maundu maria wiciritie meciria-ini kuona ni backslide ni ucokete na thutha ni tondu ni ukoretwo wina uritu muingi tondu maundu maria ukoretwo ukirigirira gutire maundu ukoretwo ukihinguka wi kuu kanitha-ini na wi mwanake wi muyuthi ukoretwo ukirigirira Ngai ni gukuhingurira murango wa kuhika no maundu maria maroka ni maundu ma magerio ukorio ni mwanake uyu agacoka agagutiga ukoria muiritu uyu agacoka agakurega ukagerio na magerio uga complain ugakiuga ati no ngigithikiriria no ngikinierewa maundu maria ngoretwo ngigera rucini rwa muthenya wa umuthi ndumiriri yaku ni weno korwo ni nie we ingitwarira kesi yakwa Jehova ndimwethe ndimwire Ngai na ari korwo wandirikana na unjenjerie muturire wakwa nigetha wo andu manjaragia na makanyona matige kunyona u urikane Jabezu we aciarirwo na thina na hindi arikirie kwimenya nda complainire ringi athire akira Ngai na ari korwo Ngai wandirikana ni tondu ritware riakwa ni ria thina na njiaritwo na thina na riu ndakuhoya na ari korwo wandathima Ngai ucio uguraranagia ni oy kuhonia niguo ngugutigira kiugo giki muraini wake wa 18 akauga ati hindi yo ya kugurario we ni oy kuguraria naguo kuguraragia no kuo gucokaga gukahonia riu tiga gu complain na mundu twara complain yaku kwi Ngai korwo ni nie we ingietha Ngai na ndimunengere kesi yakwa na wona ndamunengera ni ekuhotana muraini wa 19 ri ikauga atiri ni egukuhonokia kuma kwi mathina mothe maria makurigiceirie ni egukuhonokia kana ni mathina ma thiri kana ni mathina ma kwaga school fees kana ni mathina ma murimu ni egukuhonokia kana ni macira ni egukuhonokia korwo ni nie we ingietha Ngai na ndimunengere cira wakwa muraini wa 20 ngirikia akauga atiriri ati niko kuhonokia kuri ngaragu bara orona gikuo ni tondu menyamaro yokari ni turehagira ngaragu na ngaragu ino igatuma tuthinike tugacoka tugekora twi bara-ini ono taramenya bara ici ciumire nako ni undu wa gukirirwo ugacoka gwekora atiriri ona ningi gikuo gia kiroho ona kana gikuo kia mwiri arauga ni egukuhonokia wona waneana kesi yake kuriwe mwiroreri wa Kameme TV rucini rwa muthenya wa umuthi kiugo gikireke gigukinyire na gutigire verses ici thatu kana gutigire mistari ino etatu thini wa ibuku riu ria Job 5 muraini wake wa 18 na wa 19 na wa 20 yuke gikirauga atia we uguraranagia ni egukuhonia tondu ni arenda uthome kindu thini wa hari uragerera riu ningi ni egukuhonokia kwi mathina maria mothe makurigiceirie ti thina wa mathire ti thina wa mirimu ti thina wa gutigwo ti thina wa gukwirwo ni egukuhonokia ni egukuhe thayu ni egukuhe gikeno ni egukugiria maithori tondu ni wa mwetha no wa munengera cira waku kiugo kia muico auga atia ngaragu ona bara na gikuo ni egukuhotanira to muraini wake ndauga ekaga maundu mega na onawe anyitite kiambiriria ena kirikiro kia maundu rucini rwa muthenya wa umuthi reke kiugo giki gikurathime kiugo giki gikukehinya ati korwo ni nie we ingietha Ngai ndimunengere kesi yakwa tiga kunengera arata tondu arata no mage gukwerewa na murata tahetwo murigo ni Ngai ndari hindi angiguteithia we ukoretwo ukiuga atiriri ng'ania nuo kundeithia ni kuhe 70,000
5,000 nä ekå he 30,000 nä ekå he 15,000 nä getha ndä he gathirä karä a ndä nako. Wona wa må kora no gå kora nake ndagå gå teithia tondå ti må he må rigo nä Ngai. Ambe wethe Ngai å må nengere kesi yaku nake nä agå gå temera njä ra na ekå nengera må ndå å rä a å gå gå kora na må ndå å cio nä egå gå teithia. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kiugo gĩkĩ gĩgũkinyĩrĩre we wĩ kũraya na Kenya, we wĩ gũkũ Kenya, harĩa hothe ũratwĩrorera, we wĩ thibitarĩ-inĩ, we wĩ ona ningĩ wĩ mũciĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkinyĩra nĩ kĩama na kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩna ũhoti. Etha Ngai ũmũnengere kesi yaku na mo maũndũ maya mangĩ mothe nĩ ũgũkora nĩ atema njĩra na nĩ ahotaga, tondũ ti ũndũ ũmwe peke yake, ahotaga mothe. Arera Isaia, niĩ njaragia kĩambĩrĩria kĩa ũndũ ndĩna kĩrĩkĩro kĩaguo. Nĩ arĩtie kĩambĩrĩria gĩaku gĩtagatĩ na kinya kũrĩa ũkarĩkĩria. Harĩ ĩno ũragera nĩ arĩtie kĩambĩrĩria kĩayo gatagatĩ na harĩa ũriumĩrĩra. So etha Ngai ũmũnengere kesi yaku, ũmũnengere gũcomplain gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Thank you. Amen. Ciugo njega mũno makĩria cia gwetha Ngai na kũmũtwarĩra mateta maku. Ũrĩa tũkugĩte harĩa kĩambĩrĩria. Atĩ ndũrabatara gũthiĩ ũkĩraga andũ mathĩna maku kana ũgĩtwaraga mateta maku kũrĩ andũ. Ũrabatara kũmatwara kũrĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe wĩna anja yaku. Nĩwe wĩna anja. Amen. Na wona wetha Ngai rĩ, Ngai egũcoka anengere mũndũ mũrigo to Ngai ahũthagĩra andũ. No wateta ũtanengerete Ngai, mũndũ egũthiĩ aiguaga story gaku na uge hĩ na kawĩna thĩna na age gũgũteithia. No wetha Ngai wa mũnengera ekũnengera mũndũ mũrigo ũrĩa ũgũthiĩ kwĩra no arĩ gũteithia to Ngai nĩ aiguĩte. Tũhoe tu kwa ndagĩka ĩmwe nĩgetha mwĩroreri wa Kameme TV agĩe hinya ngoro-inĩ yake. Amen. Mwathani arogocwo. Reke tũrathime kiugo kĩa Ngai tondũ Ngai witũ nĩ atwĩka wega. Nĩ twacokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gĩkĩ Mwathani watũhe. Nĩ ndahoya kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ ya mwĩroreri wa Kameme TV na gĩtuĩke ũteithio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ watwarĩria Mwathani ithe witũ Jehova kiugo gĩaku na njĩra nene. Tũtigũtwara Mwathani complain citũ kũrĩ andũ, tũgũtwara kũrĩ we. Wiki ĩno Mwathani ithe witũ ĩgũkorwo ya kĩrathimo. Nĩ ndakĩhoya Mwathani ũrathime eroreri othe a Kameme TV o kũrĩa guothe maratwĩrorera me gũkũ bũrũri-inĩ ona me nja ya bũrũri. Ona yo company no Mwathani ithe witũ Jehova, nĩ ndakũhoya Mwathani ũmĩrathime. Company no Mwathani ithe nĩ twete platform ya kũhunjia kiugo gĩaku, Ngai ũromĩka wega. Kwambĩrĩria director kinya othe workers nĩ ndamaiga moko-inĩ maku, ũmarathime no meke wega na nĩ wega-inĩ waku na wa Mũrungu Jesũ Kristo twahona tũcokia ngatho. Amen and amen. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Na mũndũ angĩenda gũka kanitha-inĩ, kanitha witũ wĩ Gĩthũrai gĩa 44. Mũndũ no werutia namba 145 ya gũthiĩ Gĩthũrai gĩa 45, then cruise mwena wa 44 harĩa he Equity Bank. Ũgerete Kamiti Road ũkumĩra stage ĩtagwo Uncle Sam, then ũikũrũke handũ hetagwo Sonic. Umĩte na Rũirũ the same case, ũgũka direction no ya 45, then ũcoke cruise mwena wa 44 harĩa he Equity ũke Sonic. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 58 again 59. Yes. Njĩtagwo Apostle Daniel Mbogwa. Asante sana. Ngai wa moyo kũrathime. Ici nĩ ngeithi cia kanitha-inĩ. Mbere nĩ mageithio mũno kuma gwa Kameme. Amen. Asante.